Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere mũcagũrĩte IUA Media kuma o kũrĩa guothe mũngĩkorwo mũrĩ thĩ handũ ya rũma. Ngakũgwata ũgeni gũkũ kwa IUA Media kũrĩa tugaga everybody is somebody. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra Stacy wa Digital wa kũrĩa Kameme FM, tondũ angĩkorwo wĩ mũthikĩrĩria ngũthi wa Kameme FM, rĩtwa Stacy Digital ti rĩtwa hihi rĩngĩkorwo rĩgeni harĩ we. Na hihi arĩa makĩũragia Stacy Digital nũ kana ahana atĩa, mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũrehera na nĩwe ũyũ. Na nĩwe tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kwa IUA Media, na tũkoya mweke ũyũ kũratha irathimo cia Mwathani cithiĩ na mbere kũmũitĩkĩra hamwe na nyũmba yao ĩyothe o hamwe na ceceni ya Kameme FM. Onawe mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũthiaga na mbere ũtũcagũrĩte na gũtũsupport, tũgakwendithĩria ũthiĩ na mbere na kũrathimwo maũndũ-inĩ maku me mothe hamwe na nyũmba yanyu ĩyothe. Nĩ thengio na nginya tũcemanie mũthenya ũcio ũngĩ. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera na gũikarania hamwe na ithuĩ. Gũkũ nĩ kwa IUA Media, nĩ tũmwendete mũno mũno mũno. Thank you.